na mutugi muigwatha na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Ĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Jesũ mwega na mũtugi mũigwatha na mũhoreri
ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 ikuga atiriri kenagai hingo ciothe hoyagai mutegutigithiria maundu-ini mothe ri cokagiriai Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri uguo noguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanirine na Theophilus TV ni maragwetera igongona ria mahoya ma o mweri tariki 7 mweri wa 6 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini ari niyo Mother Church. We niwe ukwanirira waririe kirima giki kininani giki kironeka ta gutari mundu ungigitoria giki kironeka ta gutari mundu ungigikira hinya we wina hinya gukira kirima giki kininani thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukai tuhoe watheru amu mahoya ni matutaithagia kwimenya na gwetaukwo thiini wa miturire yitu. Ni kuri aingi macokire na thutha, kuri aingi meherire kanitha-ini, kuri aingi moimire kanitha-ini, kuri aingi ona tugeragia kuhurira thimu matioe no ndo twageire matigari ndwagite ari otigite matenyenyekete marogamete na wera waku me kanitha-ini me online ndagutea muno ndotwageire atungatiri ndotwageire athuri ndotwageire atumia ndotwageire anake ndotwageire airetu ndotwageire ciana cia toi na cia toiretu reba shekarama yande thiini wa igongona riri ni ukanyitanira na ithuĩ tugethathaia Ngai. Tukimuhoya twitikitie na mana roho ngagutia na ngagukumia ni tondu we wi Ngai Ngai uikarire tigietha na Ngai uikarire giti gia uthingu ni wega ni tondu gatagati-ini ga Saulu na Daudi ni hari Jonathani na niwe wakinyagia riboti kuri Daudi ngagutia na ngagukumia ni tondu na Jonathani athenga uthamaki wa Daudi no wagacirire kiria gikuohete ndagiikiria mwaki wa Roho Mutheru mikanda yohete kigongona giki ni ndamituanga minyororo yohete kigongona giki ni ndamituanga ciugo ciohete kigongona giki ni ndacituanga ni ndohora kigongona giki Theophilus Njatha-ini wi muohore Theophilus Njatha-ini wi murathime tukimugoca na nyimbo Roho tugairwo kiugo githeru ni ndungata ya Ngai uri kwaria ta atumia aria matari mbuguiro mwathani arogocwo uri kwaria ta atumia aria matohigite uri kwaria ta atumia aria matohigireire maundu-ini anga turi ona moko tu makwamukagira maundu maria mega moiki no maria moru moka tukaga gwika atia Ngai aromuhe ugi ona riria mucii wi ruo-ini ona riria kanitha wi thina-ini Ngai aromuhe ugi ona kigeranio gioka tukiamukire na tugike tuhitukite ni gatano gatariki 7 mweri wa 6 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-ini iku Gomongo Marũrũi along Northern Bypass wi munyiti ogeni. wi mwega na wi mwagĩrĩru Ngai wi mwega na wi mutugi we mwene thayo
we mwene gĩkeno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũigua tha. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na gũtongorio nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, Jehova mũthamaki wa thamaki. Iguĩrĩra meciria makwa tha, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, iguĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa tha, ũtigithũkanie na mehia na mawaganu ma thĩ, nĩgetha ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Iguĩra family yakwa tha, ndanengera na mũtumia wakwa ndungata yaku moko-inĩ maku, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme, ndamũtigithũkania na ũru wothe na roho wothe Ngai wakwa mwathani wakwa wa kuma kusimu, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kĩnyũrũri, kũnyararwo, kũgiywo meciria, Jehova nĩ ndĩmũtigithũkanĩtie naguo, na tondũ nĩ ũhotanaga mũhotanĩre, na ndũgamĩte na kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 35 atĩ gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ Mwathani, ũgariũrane na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ndungata na ngombo ya wĩra waku, no mũhotanĩre, no mũhe thayũ, o no mũhe meciria mega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na aya tũgomanaga, na aya matuĩte matua kũrũgama wega-inĩ waku, na aya matuĩte matua kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku, na aya matuĩte matua kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Methwo irabu-inĩ matikuonekana aya, methwo mĩcemanio-inĩ ĩtaratĩithia Ngai, maruga-inĩ ma nyĩmbo iria itagĩrĩire, aya matikuonekana na tũtikuonekana, no metherwo kiugo-inĩ gĩaku nĩ mekuonekana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ megũtegwo mĩario, no wĩ Ngai, ona manyitĩkana, ona twanyitĩkana, tũkũnyitĩkana nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtikwaga kwaria kiugo gĩaku, tũtikwaga kwaria mũgambo waku, nĩ tondũ wa kũguoyohio nĩ thĩ. Wĩ Ngai ũhotanaga na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngari ĩrĩa tũingĩrĩtie nĩ yaku, wĩgocithie. We nĩwe ndereba, we nĩwe maũndũ mothe, na nĩwe ũtũkuĩte. Ndũngĩreka tũrike marima-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mĩigua-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mũiyũro-inĩ wa maĩ, tondũ nĩwe ndereba witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited, na ndakĩhitha guoko-inĩ gwaku. Thũ itirakoma, no wĩ Ngai. Mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Wĩra ũyũ nĩwe twanengera. Arahũra itugĩ cia gũgũthaitha, arahũra aruti magongona, arahũra andũ arĩa magwĩtigĩrĩte na makwendete, mamomore magongona mothe mohoi wa mĩhianano, matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ Saitani, na matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ ndamathia igũrũ rĩa kiugo gĩaku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus, no tũhe hinya, no tũhotithie, na makĩria ũtũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Mĩarĩrie-inĩ itũ mũthamaki wa thamaki, reke tũkũgocithie, tũgũtĩithie na tũkwambararithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ mũrĩithi mwega nĩ ruo, nĩ thĩna na nĩ ũru gũkĩrĩra na kuorota wĩra waku, no thĩ ndĩramaka, arĩa me igweta matiramaka, arĩa me ngumo matiramaka, arĩa mena hinya matiramaka, nĩ tondũ tuko katika hali ya utawala wa shetani. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ Saitani nĩ ohoretwo, akoima irima rĩtarĩ gĩturi, no horirwo tene, na arorete kũrĩkĩrĩria nuthu ya ihinda, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũgĩre kanitha. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai. Arĩa marĩ aku nĩ matuĩte matua mega na marũmu kwaga kũinaina,
aria kuyumba yumba nĩ ta arĩa macokire hĩndĩ ya Gideoni. Nĩ tuonete ũguo Mwathani, ti itherũ kiugo gĩaku gĩtiĩhĩngĩcaga. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Andũ mambũrũrũkire maigua nĩ Gideoni ũraria, nĩ Gideoni ũretana. Ngai kĩgongona kĩama makiumũrũrũka andũ 32,000. Ngai ũkĩmwarĩria na mũgambo mũnene ũkĩmwĩra andũ acio nĩ aingĩ. Mũndũ wa kũguoyoha, mũndũ ũhikanĩtie na ũtahikanĩtie, mũndũ wĩna ciana na ũtarĩ ciana, mũndũ ũkũguoyoha. Gideoni akĩanĩrĩra macoke. Macokire andũ 22,000. Jehova matigarire andũ 10,000. Ũkĩra ndungata yaku mũndũ gwĩtwo Gideoni atĩ ona rĩu andũ aya no aingĩ. Magĩikio kĩgeranio-inĩ. Arĩa mahĩtũkire harĩ andũ 10,000. Mũthamaki nĩ arĩa wendete na arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Mahĩtũkire o andũ 300. Tũteithie kũhĩtũka kĩgeranio. Tũteithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. No tũrũwĩrĩre no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, kĩgongona gĩkĩ Mwathani, twĩ muoyo kana tũtarĩ muoyo, gĩgũtũra gĩkwambararĩtie na gĩkũgocithĩtie na gĩgũtĩithĩtie. Twĩ kuo kana tũtarĩ kuo, twĩ ho kana tũtarĩ ho, tũkirĩtio kana tũtakirĩtio, tũgĩtuĩrio mĩario kana tũtegũtuĩrio, gĩgũtungata Ngai mũtũra muoyo. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie na wĩra waku. Theria meciria ma andũ aya, no maiyũrĩrĩrie na Roho waku Mũtheru. Ũmamenyithie na ũmonie mahinda marĩa tũrĩ, mataũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, mataũkwo nĩ mahinda na mathaa. Tondũ kiugo kĩratwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ ndirahũgĩ, thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka na mũrũaru nĩ mamenyaga mahinda mao ma gũthama. Nyoni ici nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama. Atĩ no andũ a Ngai tũtirarũmbũria kĩrĩra kĩa Jehova. Tũtirataũkwo nĩ mahinda wega, tũtirataũkwo nĩ mathaa wega. Angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ mbeca ciao, angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ ngumo yao, angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ mawĩra, magatuĩka ngombo ya mawĩra ma thĩ marĩa megũthira na marĩa mekũinamanio. No kiugo gĩkĩ gĩtingĩinamana. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũgoca we Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩkĩrĩte matũ-inĩ makwa atĩ wĩ ngari-inĩ ĩno, we nĩwe ndereba ngari-inĩ ĩno. Nĩ njetereire kuona kũrĩa gũtũkinyia, nĩ njetereire kuona ĩgĩtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, nĩ njetereire kuona Ngai tũrĩ na thayũ ona rĩrĩa tũrĩ njũĩ-inĩ. Nĩ njetereire kũigua thayũ mũingĩ umanĩte na kũrĩ we ona rĩrĩa tũrĩ mwaki-inĩ. Nĩ njetereire kũigua kũhotanĩrwo ona rĩrĩa thitango ikwambĩrĩria na tũgũkorwo thitango-inĩ. Roho waku nĩ mũtheru na ndacenjagia kana akagarũrũka. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyarĩrĩria, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtetera, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaria mũgambo waku we Ngai wa igũrũ. Jehova, ndũgacenjie thauti citũ nĩ tondũ wa guoya, ndũgacenjie mĩmero itũ ĩng'are nĩ tondũ wa guoya. Reke hinya na ũrũme waku iria waciraga nacio kwa Pilato, Jehova, ndwacenjirie thauti. Mũrungu ndacenjirie thauti, ndacenjirie mũmero wake wa kwaria. Ndaiguire guoya nĩ Pilato, ndaiguire guoya nĩ Herode, ndaiguire guoya nĩ mũthamaki Nero na athamaki arĩa angĩ. Aririe arĩ na ũrũme na ũcamba,
na akĩarĩrĩria ũthamaki wa Kaisari Agosto. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Tũtikũnyitwo karakara, andũ aku matikũnyitwo karakara, nĩgetha matikahote kumũkania mũgambo wa kuga Jesu nĩ mwathani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa makwĩhokete. Ndahoera ngoro cia andũ arĩa makwendete. Ndanengerana andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe na arĩa matuĩte matua kũrũgama moko-inĩ maku. Jehova marathime no twarane hamwe nao. Ibuku-inĩ rĩa James rĩarĩtie ũhoro wa ariũ a ithe witũ atĩ mũtikae gũikara mwĩrigĩtwo na mũtekũmenya nĩ ũrĩa gũtariĩ. Na koiga ũndũ wothe mũndũ enaguo, gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩamũkĩra atahereirwo igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ariũ na arĩ a ithe witũ, Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Ngai witũ aromũhotanĩra. Ngai witũ arotũma mũtaũkwo na mũkuũke, mũmenye na mwende ũthamaki wa Ngai. Mũtikae gwĩtigĩra, mũtikae kũgwatwo nĩ guoya mũnene. Ũmĩrĩriai ngoro na meciria, nĩ tondũ mwene wĩra arĩ hamwe na ithuĩ. Twahoya ũtwarane na ithuĩ Ngai, twahoya ũtũiguĩrĩre tha Ngai. Githĩ tiwe warĩ na Mikaya wa Imura? Githĩ tiwe waririe ũkiuga kanitha nĩ igwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe? Githĩ tiwe ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ? Githĩ towe ũtũguũrĩirie na ũkaguũrĩria nginya na ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel ũhoro wa gũtuĩrio mĩario na ĩgatuĩrwo na ĩgacario na ĩkoneka? Wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Na mahonoka makwĩrirĩra Mwathani mohere nĩ tondũ matiramenya njĩra iria magerete ũrĩa itariĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra ciana nyinyi tha, iguĩrĩra atumia akũrũ tha, iguĩrĩra athuri akũrũ tha, iguĩrĩra atumia gatagatĩ-inĩ na anake gatagatĩ-inĩ na athuri gatagatĩ-inĩ, arĩa mangĩhota kũrũgama itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ. Jehova, tondũ mangĩguoyoha matingĩhota gũikia mĩguĩ ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na ndũkareke mahunjie marĩohe, ndũkareke tũtungate tũrĩohe. Wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ririkana niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ wĩna mawaganu maingĩ, mũndũ ũngĩthitangĩrwo maũndũ maingĩ, no ndĩroiga wĩ Ngai. Wathe wakwa, wonja wakwa, ũrimũ wakwa, ũru wakwa, ndũkũgiria nyambararia rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ kwaria tũraria nawe tũthikĩrĩrie, tũgĩkũhe mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Nĩ twetereire ũhotanĩre kiugo gĩkĩ, nĩ twetereire ũhotanĩre wĩra waku, nĩ twetereire mũthamaki wa thamaki. Ũgariũrane na ũng'aũranie ũthamaki wothe wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ,
angĩ metĩkĩtie na angĩ matetĩkĩtie, angĩ metereire kuona ũrĩa kũngĩikara na ũrĩa gũgaikara na ũrĩa gũgũkorwo. Othe nĩ akuĩrĩre mũtharaba-inĩ. Mũteng'erio na mũteng'erania othe nĩ aku na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tondũ hatirĩ mũndũ ũtaitĩire thakame. Nĩ kwĩrigithia twĩrigithagia ũhoro wa thakame theru ya Gatũrũme. Ndũkareke tũrigwo nĩyo ũrĩa ĩtariĩ. Reke thakame ĩno ĩrute wĩra, ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ĩno ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ ndamathia, ĩno thakame ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ Saitani, ĩno ndĩrĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ mũcukani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara mũno. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ndetie ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndetie ũgitĩri mwega harĩ nyũmba yakwa, harĩ kanitha waku, ona harĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa TV. Ndetia ũgitĩri waku ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ona rũgendo rwa ritũha wĩho nĩ rũhũthaga, kwagĩa makũmbĩ na huho nĩ ũcihoreragia. Ũguo wĩ Ngai. Ndahitha ndungata ici na ngombo ici moko-inĩ maku, ngamatheria na ngamamũra mũno na thakame ya Gatũrũme. Ngai ĩtĩkĩria andũ aya magũtungate na manaroho. Harũrũkĩria andũ aya wendo wa magegania, reke ũtugi waku wonekane. Paulo akĩrũgama akiuga andũ aya matikora, no merikabu na indo no ciũre. Andũ aya matikũra, andũ aya nĩ aku, me moko-inĩ maku. Ona niĩ ndoiga andũ aya matikora, nĩ ũthamaki wa igũrũ, nĩ ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atumia aya matikũra, athuri aya matikũra, anake na airĩtu na ciana nyinyi matikũra. Aya nĩ ũthamaki wa Ngai, nĩ ũthamaki ũrĩa ũrathamaka thĩ ĩno yothe na ũgathamaka igũrũ. Ũthamaki wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩthira, thĩ ĩno nĩ ĩrĩkũnjwo ta irũa, no kiugo gĩaku na arĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, kũrĩa arĩa metĩkagĩra gũtongorio nĩkĩo na kũrutwo nĩkĩo na gũthomithio nĩkĩo, matiĩthira. Nĩ magatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wĩ Ngai nĩ ndakwambararia mũno, wĩ Ngai nĩ ndagũtũgĩria mũno, wĩ Ngai ũiguaga. Rekereria hinya waku wa ũgitĩri, rekereria araika me mĩtũkĩ mahinda-inĩ maya, arĩa magitagĩra andũ aku, arĩa marũagĩrĩra kiugo gĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki, arĩa makinyagia ndũmĩrĩri iria cio, ndũmĩrĩri iria ciumĩte guoko-inĩ kwa Ngai, ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ thengio Mwathani tondũ twĩciragia meciria ma thayũ. Nĩ thengio Ngai witũ. Niĩ ndeiga moko-inĩ maku, o ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire Mwathani wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mutika huko kanwa na
andũ othe Jehova nĩ mwaki kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Jehova nĩagatha ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ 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 kaiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 ikuga atiriri kenagai hingo ciothe hoyagai mutegũtigithĩria maũndũ-inĩ mothe ri cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu ri ũguo noguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Theophilus Church unyitanĩri-inĩ na Theophilus TV nĩ maragwetera igongona rĩa mahoya ma o mweri tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church. We nĩwe ũkwanĩrĩra warĩrie kĩrĩma gĩkĩ kĩninani gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩtoria gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩkĩra hinya we wĩna hinya gũkĩra kĩrĩma gĩkĩ kĩninani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukai tuhoe watheru amu mahoya nĩ matũteithagia kwĩmenya na gwĩtaũkwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩ aingĩ macokire na thutha, kũrĩ aingĩ meherire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ moimire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ ona tũgeragia kũhũrĩra thimũ matioe, no ndũtwagĩire matigari, ndwagĩte arĩa ũtigĩte, matenyenyekete, marũgamĩte na wĩra waku, me kanitha-inĩ, me online, ndagũtĩĩa mũno, ndũtwagĩire atungatĩri, ndũtwagĩire athuri, ndũtwagĩire atumia, ndũtwagĩire anake, ndũtwagĩire airĩtu, ndũtwagĩire ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Reba shekaramayande. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Tukĩmũhoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Kĩrĩa gĩkuohete ndagĩikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, mĩkanda yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, mĩnyororo yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, ciugo ciohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndacituanga, nĩ ndohora kĩgongona gĩkĩ. Theophilus njatha-inĩ wĩ muohore, Theophilus njatha-inĩ wĩ mũrathime. Tukĩmũgoca na nyĩmbo. Roho tugaĩrwo kiugo gĩtheru nĩ ndungata ya Ngai. Ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matarĩ mbuguĩro, Mwathani arogocwo. Ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩte, ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, anga tũrĩ ona moko tu ma kwamũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki, no marĩa moru moka tũkaga gwĩka atĩa? Ngai aromũhe ũũgĩ ona rĩrĩa mũciĩ wĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩa kanitha wĩ thĩna-inĩ, Ngai aromũhe ũũgĩ ona kĩgeranio gĩoka tũkĩamũkĩre na tũgĩke tũhĩtũkĩte. Nĩ gatano ga tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church njatha-inĩ ĩkũ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Wĩ mũnyiti ũgeni. Mwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani tũthaitĩre na thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani kĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ.
ngenaga muno muno nikujiuria uragacwo urokugio ndeire ikwendete mwonokia Jesu witũ ndiagoka na mumenye tondu ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo gũcukanio rĩitho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meria narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Athesalonike wa mbere 5:16-18 ikuga atiriri kenagai hingo ciothe hoyagai mutegũtigithĩria maũndũ-inĩ mothe ri cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu ri ũguo noguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanĩri-inĩ na Theophilus TV nĩ maragwetera igongona rĩa mahoya ma o mweri tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church. We nĩwe ũkwanĩrĩra warĩrie kĩrĩma gĩkĩ kĩninani gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩtoria gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩkĩra hinya we wĩna hinya gũkĩra kĩrĩma gĩkĩ kĩninani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukai tũhoe watheru amu mahoya nĩ matũteithagia kwĩmenya na gwĩtaũkwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩ aingĩ macokire na thutha, kũrĩ aingĩ meherire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ moimire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ ona tũgeragia kũhũrĩra thimũ matioe, no ndũtwagĩire matigari ndwagĩtie arĩa ũtigĩte matenyenyekete marũgamĩte na wĩra waku me kanitha-inĩ me online ndagũtĩa mũno ndũtwagĩire atungatĩri ndũtwagĩire athuri ndũtwagĩire atumia ndũtwagĩire anake ndũtwagĩire airĩtu ndũtwagĩire ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu reba ciekaramayande. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai tukimuhoya twitikitie na mana roho. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu
nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Kĩrĩa gĩkuohete ndagĩikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, mĩkanda yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, mĩnyororo yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, ciugo ciohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndacituanga, nĩ ndohora kĩgongona gĩkĩ. Theophilus Njatha-inĩ wĩ muohore, Theophilus Njatha-inĩ wĩ mũrathime. Tukimũgoca na nyĩmbo oroho tugairwo kiugo gĩtheru nĩ ndungata ya Ngai. Ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matarĩ mbuguĩro, Mwathani arogocwo. Ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩte, ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, anga tũrĩ ona moko tu ma kwamũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki, no marĩa moru moka tũkaga gwĩka atĩa? Ngai aromũhe ũũgĩ ona rĩrĩa mũciĩ wĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩa kanitha wĩ thĩna-inĩ, Ngai aromũhe ũũgĩ ona kĩgeranio gĩoka tũkĩamũkĩre na tũgĩke tũhĩtũkĩte. Nĩ gatano ga tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ? Ĩ Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Wĩ mũnyiti ũgeni. Mũciarire mũtuĩke aithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nitha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire tagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga
tene agake nginjeru na mothaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Athesalonike wa mbere 5:16-18 ikuga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegutigithĩria, maũndũ-inĩ mothe ri, cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu ri, ũguo noguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanĩri-inĩ na Theophilus TV nĩ maragwetera igongona rĩa mahoya ma o mweri tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church. We nĩwe ũkwanĩrĩra warĩrie kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩtoria, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩkĩra hinya, we wĩna hinya gũkĩra kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukai tũhoe watheru, amu mahoya nĩ matũteithagia kwĩmenya na gwĩtaũkwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩ aingĩ macokire na thutha, kũrĩ aingĩ meherire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ moimire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ ona tũgeragia kũhũrĩra thimũ matioe, no ndũtwagĩire matigari, ndwagĩte arĩa ũtigĩte, matenyenyekete, marogamĩte na wĩra waku, me kanitha-inĩ me online, ndagũtĩĩa mũno, ndũtwagĩire atungatĩri, ndũtwagĩire athuri, ndũtwagĩire atumia, ndũtwagĩire anake, ndũtwagĩire airĩtu, ndũtwagĩire ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Reba shekaramayande. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Muhoya twitikitie na mana roho, ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Kĩrĩa gĩkuohete ndagĩikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, mĩkanda yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, mĩnyororo yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, ciugo ciohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndacituanga, nĩ ndohora kĩgongona gĩkĩ. Theophilus njatha-inĩ wĩ muohore, Theophilus njatha-inĩ wĩ mũrathime. Tukĩmũgoca na nyĩmbo Roho tugairwo kiugo gĩtheru nĩ ndungata ya Ngai. Ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matarĩ mbuguĩro, Mwathani arogocwo. Ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩte, ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, anga tũrĩ ona moko tu ma kwamũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki, no marĩa moru moka tũkaga gwĩka atĩa? Ngai aromũhe ũũgĩ ona rĩrĩa mũciĩ wĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩa kanitha wĩ thĩna-inĩ, Ngai aromũhe ũũgĩ ona kĩgeranio gĩoka tũkĩamũkĩre na tũgĩke tũhĩtũkĩte. Nĩ gatano ga tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church njatha-inĩ ĩkũ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Wĩ mũnyiti ũgeni. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ arwambarara mũno, na Ngai witũ arotũgĩra mũno.
nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na no tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na mahoya maitũ, na no tũkoretwo tũgĩthaitha Ngai nĩ tondũ wa maroho marĩa maroraga andũ mahinda matarĩ makinyu, roho ũrĩa wathagĩrĩrio kũũraga mũndũ, na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa roho wa kũhunithia. Kũhunithia gũtirĩ kĩndũ gĩtahunithagio. Atumia manahuna makĩgĩa ciana, mana miscarriage, manaruta mahu, kũu no kũhunithia. Ng'ombe cia thĩ, ngamĩra cia thĩ cianahuna, ngageria gwĩciria harĩa roho ũyũ umaga. Na mahinda marĩa ngwĩciragia ũtukũ wa ũmũthĩ, roho wa kũhunithia, ngorire nĩ roho wa kĩũnũhu, na nĩ roho wa gũtũma ũrwo nĩ hinya mũtũrĩre-inĩ waku, na nĩ roho ũngĩkũrakaria ume wega-inĩ wa Ngai, roho wa kũhunithia. Na kũhunithia ndũhunithagĩria o iciarĩro-inĩ. Nĩ ũgĩaga ciana na ikagimara, no igĩthiĩ kũigananĩria matukũ ma kũgĩa mĩciĩ, ũkaigua kairĩtu nĩ gakua, ũkahunithia. Ũkaigua mwanake nĩ akua, ũkahunithia. Ngorire nĩ roho wa kĩũnũhu, na ũkoragwo wĩhithĩte mũno, na ũkoragwo ũkuĩtwo nĩ mũraika ũmwe wa arĩa anene kwa Lucifer. Nyonire nĩ tũkũbatara gũkĩra ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ roho wa kũhunithia nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mũno matigwo na ironda cia ngoro ona cia meciria. Na ũngĩkua ngoro, ono he Ngai witũ ũtario ta mũndũ mũkuru. Ũngĩũraga mũndũ ngoro, ona he Ngai witũ ũhana mũragani. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩndũ Saitani atahunithagia. Gũtirĩ. Na ndona nĩ roho mũhũthũ mũno ũngĩtua kũingata na gwĩtigithũkania naguo, nĩ ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Andũ aingĩ manahunithia maũndũ, onawe wanahunithia kĩhiko kĩa mbere na gĩa kerĩ na gĩa gatatũ, rĩu wĩ gĩa gatano, na ndũramenya kana nĩ gĩko waku, ndũrĩ na ma. Mũtumia ũcio wĩ nake anahunithia kĩhiko kĩa mbere na gĩa kerĩ na gĩa gatatũ, no nĩ aroneka ta egũkindĩria tondũ mĩaka nĩ ĩgĩthire. Mũthuri ũcio wĩ nake anakorwo na atumia aingĩ, no rĩu tondũ tũmĩaka no tũthiathiu, ahota kũrĩkia nawe, gũtiũĩkaine ũrĩa waikara rũciũ. Ngorire roho wa kũhunithia, na rĩrĩa ngũthaithaga Ngai, tondũ ndacererwo ndĩ mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ekũndeithagia roho wa kũhunithia ndũrĩ mĩaka. No ũhunithie mwana wa thikũ ĩmwe, no ũhunithie mwana wa mĩaka 3, no ũhunithie mwana enda ona tarĩ arona riũa, no ũhunithie maũndũ maingĩ mũno ũtũũro-inĩ waku, na nĩ ũndũ ũtariganagĩra meciria-inĩ ma mũndũ. Na ndona nĩ tũkũbatara kuoya ikinya, ari na arĩa ithe witũ,
na hati Ngai ũnjarĩirie no ndĩ thĩinĩ wa Mwathani. Tukararie roho wa kũhunithia, tondũ roho wa kũhunithia wĩ kategori-inĩ ya premature death. Bwana asifiwe sana. We have thĩinĩ wa spiritual death, premature death. Na nĩ maũndũ mamwe marĩa twanona tarĩ ma kawaida. Tareke ngwĩre, mũtumia kuma nda kana miscarriage twanona tarĩ kawaida. No ngorire ti kawaida. Ihinda rĩa kũhoya, rekei tũragie Ngai njĩra, tondũ twahota gũkorwo tũgĩciria njĩra ĩrĩa tũragerera nĩyo no ikorwo tio. Ndera Ngai ndeithia. Nĩ maũndũ maingĩ mũno nani ndanahunithia ariũ na ithe witũ, na Ngai ekũndeithagia roho wa kũhunithia ndumaga mũndũ ũtangĩũkũrana no warĩrie no ũrute. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũhĩtĩtwo na mĩena yothe, no nake Roho Mũtheru wa Ngai arathiĩ akĩguragia ũhoro na mĩena yothe, na ndarĩ ũndũ egũtũhitha ndundu, nĩ egũtũruta Roho Mũtheru wa Ngai na nĩ egũtũthomithia. Rekei twĩrekererie Roho wa Ngai atuĩke mũrutani witũ na atuĩke mwarimũ witũ mũnene. Atuĩke mwarimũ waku na atuĩke mwarimũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Na tondũ twĩ mahoya-inĩ maya, nĩ ngorire mũndũ ũmwe ũtaũkĩtwo na njĩra nditũ mũno onake. Anjĩra, Bishop, ciugo iria ũratwarĩria nĩ ndaũkĩtwo nĩcio mahoya. Ndĩretagĩrĩra mahoya ma gũturia maru. Ndĩretagĩrĩra mahoya ma gũkoma thĩ na nda. No nĩ ndaũkĩtwo. Kwĩna ciugo nditũ mahoya-inĩ maya, na ndatuĩria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nyonire macio nĩmo mahoya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ. Andĩkĩte atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai, ciugo iria ciaragio nĩ Ayubu thĩna-inĩ ciarĩ ihoya. Mĩgambo ĩrĩa Ayubu agwetaga ruo-inĩ yarĩ ihoya. Ngai nĩ ateithia andũ ake gũtaũkwo mabuku marĩa aratũthomera, ti gũthoma ũtarĩ wa mathoma nĩ message ndaihu, no nĩ ihoya. Bwana asifiwe sana. Mĩario ĩrĩa aratwarĩria nĩ ihoya. Ũguo nĩguo ndaũkĩtwo. Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime. Na akanjĩra arĩ bũrũri wa USA kũndũ gwĩtagwo Maryland. Ngai witũ nĩ Ngai. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya. Mũtumia anerirĩria mwana na akaga mwana. Mũthuri anerirĩria mwana biũ no akaga mwana. Kwaga ti kuga Ngai nĩ agũthũire. Kũgĩa ti kuga Ngai nĩ akwendete. Wanerirĩria kwambĩrĩria mwako wake na ũrĩke no ũkaremerera. Ũkahana mwako ũcio ta wahunire. Wanathiĩ kũrĩkĩrĩria kũgũra mũgũnda ũgatahwo.
tondu tigitie mbeca nyinyi muno no kendio kou ni kuhunithia. Wanakomba gakari wiciritie ni ukurikia gukariha gagoka gagatahwo, kou ni kuhunithia. Wanekora utahitwo nginya gite giaku kiria uikaragira thiini wa mucii, kou ni kuhunithia. Wanekora nginya TV ya ciana yukite koyo, kou ni kuhunithia. Ngorire roho wa kuhunithia ni kuugarura tuugarurite tukauhe maritwa mageni. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia. Roho wa kuhunithia wihithite muno no kegarura muno na tutirautaukwo no kuma riu tondu kuigua ni tukuigua, gutaukwo ni tugutaukwo, ni tukukurana. Ngai arotuiguirira tha. Maundu mamwe maria tugeragira thiini wamo tukaga gusucceed, tumagwo ni roho wa kuhunithia thutha. Andu moi no ng'ombe hunaga, andu moi no mburi hunaga, andu moi no mahiu ma thakame mahunaga. Bwana asifiwe sana. No kuma riu na thutha uyu ni tugutura tumenyete na ni tuigua ati ona andu ni mahunaga na ni mahunithagia. Na kiria kiahuna ona ng'ombe yaku nduriganagirwo ati ng'ombe no yahunire ria mbere na ria keri. Uguo no guo nginya muikarire-ini wa mundu utari mutumia uyu oimite nda ya mbere na ya keri, na maundu macio matiriganagira, ciana ici itiriganagĩra. Tondu kaingi ciana ona ni ikuaga cienda ya atumia ciina mieri 8 na mieri 9, ucio ni mwana mugima. Ndakora ni roho wa kiunuhu wa Saitani, na ndakora ni kuri muraika uria wacainagirwo njuti iyo ya kuhunithia. Bwana asifiwe sana. Ni tukwarahuka ariu na reithe witu tondu ona ni ndanekora uhoro-ini wa kuhunithia. Tugwika atia? Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai wanekora gatagati-ini ka maundu macio. Ona kihiko-ini giaku ni uhunithiti, mutire hamwe na muthuriguo, mutire hamwe na mukaguo. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngwire ni undu wihithite muno, no ni undu wina ruo ruingi muno, tondu ni maundu maria mundu ageragira thiini wamo, mamwe ma maria ethaga mundu wa guthii kwira kana kwiitirurira hariwe. Na nguciria ni muranyita uria ndiroiga na ni muratauko na wirore nawe, wirore nawe umenye uhunithitie maundu maigana. Ni muraika wa nduma warugamire. Tareke ngwire ni uhoro muritu. Mundu gwitwo Moses aingirite kwa Firauni maita maingi muno, akiraga Firauni reke andu akwa mathie. Ciama ciekikite 11 mugendo 12. Ngai akiumagia ngoro ya Firauni nigetha ciama na moriru cionekane thiini wa bururi wa Misiri maitho-ini ma ciana cia Isiraeli, nigetha makurane kwi Ngai uria we.
Bwana asifiwe sana. Tajiragia atiriri nu wana save mbeca cia kugura kindu ugacoka ugakora na wahuthira uguo ciathira ukubangite ukugura kiriu we niwe wikire wabangite ukuga ukugura no save mbeca na igikinya no ndwagurire wendi wa ngoro yaku ndwakinyanire menya ni urasemwo ni muraika wa kuhunithia. Bwana asifiwe sana. Ni igana mana engage na makaga kuhikio. Ni igana mana promise kuhikio na matiahikirio. Ni igana mana no mekuhikia ngani na makaga kuhikania. Ugakora undu cio ni wahuna. Ngai witu ekundeithagia ari na reithe witu tuhoe muno nigetha tungauranie uthamaki uyu wa saitani wa kuhunithia. Etagwo Ngai, etagwo Ngai ugututoraniria na Ngai ugutuhotanira na ndonio ni muraika wigarurite maritwa-ini maingi. Bwana asifiwe sana. Na Ngai adeheire kindu gigwitwo divorce kiariti horo wake ni Jeremia. Divorce ni kuhunithia kihiko. Mwathani arogoco ndungiendire kuma kihiko-ini kiu no ni woimire nibekorire wi hatikaini ya mutego tondu kuu nikuo kanitha wa Ngai uthiriire ihiko-ini micii-ini. Rekei ndimwire na ningumwira kafaurage kanitha uiguite. Bwana asifiwe sana. Ngai uria wombire kihiko ni tugiconorithitie. Muraika ucio wa kuhunithia ihiko agoka akegarura tukona no undu wa kawaida. Ndi kana turi hamwe andu a Ngai mutikambe kura kanitha ni tena muno ona kaba mubange kura tha 8 Ngai todo mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Mihito ire mwehitanire ya mbere ri kayathire ku ndiri umwe uri umwe. Bwana asifiwe. Kai Ngai ucio acenjirio cio wariho Ngai aroiga mwarahoke na njira ya kwirira kunene muno na njira ya kunyihiria Ngai muno na ndukeguthe githuri na ndukehe gitumi. Ndiri umwe wahunithirie kihiko giakwa kia mbere, ndiri umwe wahunithirie kihiko giakwa gia keri na gia gatatu na gia kana na gia gatano. Witikire nigetha Ngai acere. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu ni Ngai. Wi mundurume ni uhunithitie kihiko giaku, wi mutumia ni uhunithitie kihiko giaku, ni muraika wina hinya wa daimono umenyete thiria kamenya Ngai ni atete kihiko kia muthuri na mutumia akigarura akiingira micini tukiaga gutaukwo. Bwana asifiwe sana. Na tireu na tira na gucia ni ugwitikania nani na gikono ambia kuhinguka maitho hinguke. Tugiuga tutirihia na tutiriaga no maitho-ini ma Jehova jile ni kwihenia tu kwihenia no horo wa Ngai witu wa mani ukwaga thiini witu. Mwathani arogocwo tondu rathita na Ngai mutumia ucio winake ni waku na niguo tutwiriire mwanamke Msamaria. Angi ni moragiria atumia ao nigetha mahikanie, angi ni moragiria athuri ao nigetha mahike. Bwana asifiwe sana. Angi ni moragire maithe nigetha magae
moko makaruta nginya wira wa kuhunithia. Ngai ni ateithie na heoge uria tukuma kioho-ini giki tondu tukuma. Tarora maundu mario nawe hunithiti. Nuona moko maku uguo mahana. Mbeca icio wina cio ti cio ciaku. Miaka iria wikarite uhonokio-ini ri wi mucerere ungiri billionaire. No mathabu mangi wikaga ona ndumenyaga mbeca wanyita wikaga atia nacio. Tondu moko maitu ni makuhunithia. Muraika ni arugamire mbere wa kuhunithagia. Toya karamu na karatathi. Wona he hindi ugika ithabu ugethaga 10,000 kuria ciathiukaga. Tondu roho wa kuhunithia ni wihandite. Ariu na Ithe witu. Kwaya gukorwo refu yo ritio yaku ungiri kuraihu muno. No tare mbeca irio nyitete na moko maku. Uyu Ngai ni atuiguirire tha. Kwi maundu mahunite miturire-ini itu. Na Ngai no utuiguirire tha utuhotanire. Kwi maundu mahunite muturire-ini wakwa. Ngai no ujiguirire tha uhotanire. Bwana asifiwe sana. Nituranyitanira ariu na Ithe witu kana nitukomire. Tondu nani ndakiambia kuigua toro. Gukire maundu ungiteithio ni roho wa Ngai. Warie wamathikiriria tondu nani njaragia ngithikagiriria na matu ma kiroho. Ukona na ti theru. Vui. Ngai witu ni Ngai. Ni maundu maingi muno tuhunithitie. Ni maundu maingi muno matuhitukite. Ni maundu maingi muno tuhunithitie no makagarurirwo ritwa ni Saitani. Na Ngai ni Ngai, ariu na Ithe witu. No ni kuri na ndumiriri iragerera matu-ini maku mahwa-ini maya. Menya ni hinda riaku ria gwitarura. Gwitarura wione uria utarie. Na nima haha ni kuhunithia ndahunithirie. Na nima ningire na kina ndacokaniririe mbeca. Ni ndimenyaga uria ndekire na mbeca icio. Na nima ndahoete Ngai mbeca cia ploti. No ahe mbeca cia ploti ngiamba guthie trip ya girl to girl kuria Zimbabwe. Mwathani arogocwo kana man to man. Mbeca ikihuthika. Ni maundu maroka mahana ma. Watigitie 8,000. No kuria guthie kuria trip iyo wahuthirire 130. No nduki no kinya andu magicoka ni undu urebatithia. No kinya andu magicoka ni tukwo twi hamwe tukene hamwe. Maisha kirio maya. Bwana asifiwe sana. Kiri urathiite kuheo ni Ngai gikahuna. Nawe kamathabu ugakoragana nima ni ndari na mbeca icio. Mugundo ucio watahwo ni urimu wakwa. Nyumba iyo yatahwo ni urimu wakwa. Ngai tuiguirire tha. Tuturite thiini ya methahia. Ngai turirikane. Hallelujah. Tulio mahwa-ini maya ma spiritual death and premature death. Ngai ni aguturuta maundu me thiini muno. Na thiu gitaukagwo umenye twi mathaithana-ini. Ni ithuĩ Ngai twikite maundu maya. Ti theru wanatwethera njira njega. Wanatuonia njira njega. No ithuĩ twendaga kugerera njira cia mikira. Iria ciaritio ni Jeremia njira itari ndugute. Ithuĩ twendaga kugerera njira citu. Ngai ona wira waku ni tuhunithitie na njira ya gwika maundu mategugutithia.
nĩ tũhunithĩtie igongona cia Ngai nĩ tondũ wa mawĩhia na mawagano maitũ. Nĩ tũhunithĩtie ayuthi aitũ tondũ marathoma mĩtugo na ithuĩ, no magakora tũtirĩ na mĩtugo mĩega. Bwana asifiwe sana. Ngai tũiguĩrĩre tha, na kuma rĩu thutha ũyũ Mwathani tũtikũhunithia rĩngĩ, tondũ nĩ ũgũtũruta na nĩ ũgũtuonia ũhoro wa njĩra ĩrĩa tũkũhũthĩra tũkĩhoya nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ wa kũhunithia. Nĩ roho wa ndaimono. Bwana asifiwe sana. Nithikagĩrĩria ũira wa atumia mũno, atĩ ta he mũtumia ũmwe ndaiguĩrĩire tha mũno, agĩcokanĩrĩria mbeca cia kũhũra nguo na igakinya ciringi hakuhĩ 400,000 tondũ Ngai arathimaga wĩra wa moko maitũ, akiumĩrĩra moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ kwĩ pastor wao, akĩmũhe rũgano, akĩmwendera kũgũra ngari ya Uber. Endeirio ngari ĩtarĩ na injini na akĩrwo na thirĩ, agĩthogothanio, akĩhunĩra hau. No wahunĩra ha harĩ ũreciria ta harĩ ũtheri, wahunĩra harĩ ũreciria ta harĩ ũtheri. Mwathani arogocwo. Ngai nĩatũteithie. Nĩndirikanaga mũirĩtu ũmwe tũhoyaga nake Saudi Arabia, na nĩndĩmwendete mũno tondũ nĩokaga kũrĩa Njetha-inĩ. Ndiũĩ nĩ atĩa ekĩtwo, na ndatunyirwo mũcara wake, no oka kũrĩ niĩ, okire na mũcara wake wothe akĩnengera, akĩnjĩra ĩka naguo ũrĩa ũkwenda. Nĩ ũira wĩho. Ngĩmenya mũirĩtu ũyũ nĩ blessed, na mbeca ici ũira wa ma nĩ aratũmaga gĩcunjĩ gĩa 10 mĩaka ĩyo ĩrĩ. Ngĩka ithabu, ngĩmenya mbeca ici nĩ cia mũirĩtu ũyũ, ti cia kanitha na ti ciako. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra nĩ wega nĩngũiga mbeca ici nĩ thengio, no amba ũthiĩ ũhurũke thikũ 2-3 na tũkĩhoya mũno. Ũgoka mũthenya mũna na no gwĩkire. Ndamũrutĩra mbeca iria ndarenda gũciona. Ndetire o mũrata ũmwe wakwa ũrutaga wĩra biro, ngĩmwĩra ndĩrenda ũhe mbeca, rĩti ya mbeca ici na ũhe na rĩti njega tũcenjie. Twacenjia ciokaga anga hakuhĩ 386 harĩa ndaheirwo njega. Ngĩoya mbeca icio ngĩciga, ngĩeterera mũirĩtu ambe ahone meciria na ambe ahone ngoro. Na nĩnjĩraga Ngai, ingĩkorwo kũndikaga maũndũ marĩa mega matheri, ndirikanĩra ũndũ ũyũ, tondũ ndioire hinya wa mũirĩtu ũyũ na ndarĩ na hinya wa kũwoya, na ndĩmwĩra nĩ Ngai woiga, na ũrĩa ingĩamwĩrire noguo ngĩetĩkirie. Ndioire ũtonga wake, ndioire thigino yake, na ngĩmwĩra ũige marithiti wega ũrĩa wacenjia mbeca icio, na ũige mbeca iria ngũnengerire ũrĩa ũcenjirie, nĩ ngwenda record. Mũirĩtu aikarire thikũ cigana ũna, agĩũka akĩmenyaga. Ngĩmwĩra rĩu wĩka ũguo ĩ, mbeca iria waneire ngwendaga ona niĩ kũhanda. Ngĩona nĩ atheka. Bwana asifiwe sana. Akoragwo haha Njetha-inĩ. Ndĩramwĩtĩte mũthenya ũngĩ, ngĩmũririkania kũrĩa Ngai amũrutĩte. Ngĩmwĩra thiĩ ũhingũre account bengi o imwe ĩrĩa ũkwenda. Akĩnjĩra na nĩ account. Ngĩmwĩra nĩ tũthiĩ ũtigĩrĩre nĩ waiga mbeca ici tondũ nĩ ciaku
na ndugacirute itakwirite. Ndugacirute ona 10 itakwirite. Nginya na mwiritu ucio wa Mbirũ anjũririe atĩrĩrĩ, tondũ no nĩimba yakwa haha Gathanje na no mũrata wakwa mũno, na Ngai akũrathime, na andũ arĩa moka kuma mabũrũri ma nanja ndĩmatwaraga harĩ we, akamacenjeria mbeca na rĩti njega. Hiyo ndiye wokovu. Na nĩguo matunyagwo. Thire agĩciga bengi ngĩmwĩra mbeca cia Kenya rĩ, tondũ no nginya tondũ mũndũ ũmenye nĩ depressed, mũndũ ndenda kuona mbeca ici cia mabũrũri maya nĩ ciendaga ikahurũka bengi cihe thikũ 10 na ici, na ndamenyaga Ngai nĩ egũkorwo amũnderiba wega, na nĩ gũkorwo ndahoera mbeca ici na ciagĩthera okorwo ciarĩndutĩra magongona. Noguo nĩguo gwaikarire. Agĩcoka ndiamũtigire ona 10 na araikara gwa kazini yake ĩramũingata. Bwana asifiwe sana. Akĩruma gwa kĩũragio kaĩ mbeca ciaku mũrarĩire nao. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai. Mũirĩtu ũyũ mĩaka yake nĩngĩahunire. Kũrĩ ũyũ imĩrĩire harĩ andũ arĩa marĩ na ũhingata wa mĩkora kana ta wa ici. Ona ithuĩ rĩithi nĩ tũrahunithia ng'ondu ici cia Mwathani. Na mbeca ciake nĩoire ciothe. Na agĩka maũndũ manene mũno. Ngai arogocwo mũno. Na ti ũmwe na ti erĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Tigai gũtũma thigino ya andũ mũrĩ arĩithi ĩhunĩre moko-inĩ manyu. Tigai gũtũma ciana cia tumia na cia thuri anake na airĩtu mahunĩre moko-inĩ manyu. Tigai. Mũraika ũyũ wa kũhunithia wa ndaimono, roho ũyũ wa kũhunithia wa ndaimono nĩ wĩgarũrĩte. Hiyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ngwendaga gũkũhe. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno. Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩtũthomete na tũgathoma thĩinĩ wa Jeremia 33. Na rĩu ũmũthĩ tũkwambagĩrĩria Jeremia 34. Na nĩtũgũthoma kiugo kĩa Ngai raini ya mbere na ya kerĩ. Tũtigathitangwo nĩ mũcukani. Tondũ etereire ũguo. Tũrĩkĩrĩrie tũtathomete, tũkinye themwe tũtathomete. Athiĩ agathitange. Tondũ nĩ mũtũcuki. Moigaga nĩ makwendete. Maingĩrire kũu no story mekũrĩaga. Matinathoma kiugo gĩaku handũ. Ingĩrai thĩinĩ wa Jeremia 34. Kiugo kĩa Ngai, tũthome kiugo kĩa Ngai. Kwambĩrĩria mwe. Na ndigũkururĩra handũ. Na ndũkambe gũkururĩra handũ. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova. Rĩrĩa Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon arũaga mbara na Jerusalemu na matũũra marĩo mothe. We mwene ona mbũtũ ciake ciothe cia ita me hamwe na andũ othe a mũthamaki mothe marĩa mathagwo nĩwe, ona ndũrĩrĩ ciothe ciakuo akĩrwo ũũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 34 kwambĩrĩria mwe. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova. Ndũmĩrĩri yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova. Na nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩno? Nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa Babuloni arũaga mbara na Jerusalemu na matũũra marĩa marĩ thĩinĩ wa Jerusalemu na marĩa mothe mamarigicĩirie. Akiuga atĩa thĩinĩ wa raini ya kerĩ? Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga atĩrĩ,
thiĩ ũkarie na Sedekia mũthamaki wa Juda ũmwĩre atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ atĩrĩrĩ, itũũra rĩrĩ nĩngarĩneana he mũthamaki wa Babuloni na nĩakarĩcina na mwaki. Ndũmĩrĩri ici nĩ nditũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai, ti nĩngarĩcina na mwaki. Ta thikĩrĩria ibĩra-inĩ ya gatatũ, nawe ndũkahonoka atĩ nĩguo wage kũnyitwo nĩwe, no ndũrĩ hingo ũtekũrekererio ũneanwo moko-inĩ make. Ningĩ mũgakũranĩra maitho na mũthamaki ũcio wa Babuloni na mwaranĩrie nake mũgĩcokanagĩria na tũnua, nawe nĩ ũkarindũrĩrwo Babuloni. Ngai tũkinyie hau. Tareke twĩcirie ũhoro wa kiugo kĩu, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũhoro wa itũũra gũcinwo na mwaki. Na nĩ ũĩ Babuloni nĩ kwarindũrirwo andũ aingĩ mũno, nĩ gwatahirwo andũ aingĩ mũno a bata. Ona tũgĩtuĩria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, ona akĩrĩra nĩgetha Ngai aririkane kĩgongona, ataranagĩria na andũ arĩa marindũranirio bũrũri wa Juda. Bwana asifiwe sana. Tũtũũra tũrĩa twarĩ Jerusalemu, athĩnjĩri Ngai magĩtahwo, andũ othe mabũrũri mothe magĩtahwo makĩigwo moko-inĩ ma mũthamaki wetagwo Nebukadinezaru. No na marĩ kũu ithamĩro Ngai harĩ mwĩhĩtwa ehĩtire. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia nĩ tũthomete ũngĩcoka na thutha atĩ ona mũrĩ o kũu rĩ, nĩ ngũmũrathimĩra ihiko cianyu, airĩtu na anake anyu mahikanie. Nĩ ngũmũrathimĩra irio cia mĩgũnda yanyu, to mĩaka 70 ti mĩnyinyi. No ririkane haha kinya mĩaka 70 tũkaririkana kanda ĩho yoimĩrire mũnabii wa Ngai, a mighty man of God, his grace, akiuga nĩ mĩaka 2. His grace igire nĩ mĩaka 2. Okay. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai araria ũhoro wa mĩaka 70. Nake his grace honorable like Reverend Bishop, Archbishop, Doctor kiuga nĩ mĩaka 2. Nake ambia kanitha wake wa mĩaka 2. Nĩ njũĩ nĩ tũtaũkĩtwo nĩ ũrĩa Ngai atũrutĩte. Bwana asifiwe sana. Gũcio nĩ mũraririkana njamba ĩyo, nĩ nyonaga mwaririkania rĩtwa, ataririkania rĩtwa rĩayo. Ĩgĩra nĩ mĩaka 4. Ngai amũrathime. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 34 na nĩ twathoma kiugo kĩa Ngai. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũigua tha. Ngai wĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, ona nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Ngai nĩ ũrĩ tha. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩ thengiũ nĩ gũthiĩ ũgĩtũhegagia, ũgĩtũrutaga, na tũkĩmenyaga araika nduma nĩ megarũrĩte, makeĩta marĩtwa ma bata na tũkona ta magĩrĩire, no nĩ kũhunithia marahunithia ũtũũro witũ. Tũteithie Ngai. Tindania na andũ aku, lathima andũ aku. Wĩhokeku waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane. Tũgitĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũkũirĩtie ngoro nĩ maũndũ marĩa twĩkaga. Ngai tũiguĩrĩre tha. Njiguĩrĩra tha we mũrĩithi ũrĩ tha. Iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha.
muthenya wa rucio twina mahoya ma Mandela Players we nĩ we Ngai witũ. Maũndũ marĩa tũharĩrĩirie nĩ maku na nĩ manene. Twagoma na muthenya wa rucio no tũgagũcokeria ngatho na tũkwĩra nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ amũririkane mũno. Nĩ ndona no mũraririkana ũhoro wa Hanania mũrũ wa Azuri, nĩ mũndĩritũ nĩ acokia Nancy Wanjikũ na Nancy Kamau. Bwana asifiwe sana. Etagwo His Grace, the mighty prophet of God. Hallelujah. Etagwo Hanania Alapa Azuli. God bless you. Lucio tuonane mahoya kuria njatha-inĩ Mandela Players, na umuthi ingĩremwo nĩ kũingĩra nĩ wega, na ingĩhota kũingĩra no wega mũno. Ingĩremwo nĩ kũingĩra no wega, no ingĩhota kũingĩra no wega mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na ndorete njatha-inĩ, na nĩ njũĩ ndigũikara mũno, gĩkinya thaa 5 nĩ nguma. Ũguo wĩbange, twarĩtie ũhoro wa mathaa maya ma kĩroko. God bless you. Tondũ Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngũmũthaitha mũoe na ma, mũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Tondũ wa mĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Tondũ wa mĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia
keithia kũigũrũ ũmĩrĩria imonyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Keithia kũigũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Athesalonike wa mbere 5:16-18 ikuga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegutigithĩria, maũndũ-inĩ mothe ri, cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu ri, ũguo noguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanĩri-inĩ na Theophilus TV nĩ maragwetera igongona rĩa mahoya ma o mweri tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church. We nĩwe ũkwanĩrĩra warĩrie kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩtoria, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩkĩra hinya. We wĩna hinya gũkĩra kĩrĩma gĩkĩ kĩninani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukai tũhoe watheru, amu mahoya nĩ matũteithagia kwĩmenya na gwĩtaũkwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩ aingĩ macokire na thutha, kũrĩ aingĩ meherire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ moimire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ ona tũgeragia kũhũrĩra thimũ matioe, no ndũtwagĩire matigari, ndwagĩte arĩa ũtigĩte, matenyenyekete, marogamĩte na wĩra waku, me kanitha-inĩ me online, ndagũtĩĩa mũno, ndũtwagĩire atungatĩri, ndũtwagĩire athuri, ndũtwagĩire atumia, ndũtwagĩire anake, ndũtwagĩire airĩtu, ndũtwagĩire ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Reba shekaramayande. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Tukimuhoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Kĩrĩa gĩkuohete ndagĩikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, mĩkanda yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, mĩnyororo yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, ciugo ciohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndacituanga, nĩ ndohora kĩgongona gĩkĩ. Theophilus Njatha-inĩ wĩ muohore, Theophilus Njatha-inĩ wĩ mũrathime. Tukimũgoca na nyĩmbo oroho tugairwo kiugo gĩtheru nĩ ndungata ya Ngai. Ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matarĩ mbuguĩro, Mwathani arogocwo. Ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩte,
uri kwaria ta atumia aria matohigireire maundu-ini, anga turi ona moko tu makwamukagira maundu maria mega moiki, no maria moru moka tukaga gwika atia. Ngai aromuhe ugi ona riria mucii wi ruo-ini, ona riria kanitha wi thina-ini, Ngai aromuhe ugi ona kigeranio gioka tukiamukire na tugike tuhitukite. Nĩ gatano ga tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Wĩ mũnyiti ũgeni. Kaine kwa urio etiuru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe. Gutire gitonga kana muthini, gutire muthamaki ugathurwo, ithuothe tugakorwo twi kindu kimwe mbere ya giti kia uonokio. Niakongania riothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na saitani wao amwe. Uonokio niakongania riothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩakongania riothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na saitani wao amwe. Niakongania riothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na saitani wao amwe. Niakongania riothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na saitani wao amwe.
Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 ikuga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegutigithiria, maundu-ini mothe ri, cokagiriai Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri, uguo noguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanirine na Theophilus TV ni maragwetera igongona ria mahoya ma o mweri tariki 7 mweri wa 6 kanitha-ini witu wa Theophilus Church njatha-ini ari niyo Mother Church. We niwe ukwanirira waririe kirima giki kininani giki kironeka ta gutari mundu ungigitoria, giki kironeka ta gutari mundu ungigikira hinya. We wina hinya gukira kirima giki kininani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukai tuhoe watheru, amu mahoya ni matutaithagia kwimenya na gwetaukwo thiini wa miturire yitu. Ni kuri aingi macokire na thutha, kuri aingi meherire kanitha-ini, kuri aingi moimire kanitha-ini, kuri aingi ona tugeragia kuhurira thimu matioe, no ndu twageire matigari, ndwagite aria utigite, matenyenyekete, marogamite na wira waku, me kanitha-ini me online, ndagutia muno, ndutwageire atungatiri, ndutwageire athuri, ndutwageire atumia, ndutwageire anake, ndutwageire airetu, ndutwageire ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Reba ciakaramayande thiini wa igongona riri ni ukanyitanira na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Tukimuhoya twitikitie na mana roho, ngagutia na ngagukumia ni tondu we wi Ngai, Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ni wega ni tondu gatagati-inĩ ga Saũlũ na Daudi ni harĩ Jonathani, na niwe wakinyagia riboti kuri Daudi. Ngagutia na ngagukumia ni tondu ona Jonathani athenga, uthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Kiria gikuohete ndagiikiria mwaki wa Roho Mutheru, mikanda yohete kigongona giki ni ndamituanga, minyororo yohete kigongona giki ni ndamituanga, ciugo ciohete kigongona giki ni ndacituanga, ni ndohora kigongona giki. Theophilus njatha-ini wi muohore, Theophilus njatha-ini wi murathime. Tukimugoca na nyimbo roho tugairwo kiugo githeru ni ndungata ya Ngai. Uri kwaria ta atumia aria matari mbuguiro, Mwathani arogocwo. Uri kwaria ta atumia aria matohigite, uri kwaria ta atumia aria matohigireire maundu-ini, anga turi ona moko tu makwamukagira maundu maria mega moiki, no maria moru moka tukaga gwika atia. Ngai aromuhe ugi ona riria mucii wi ruo-ini, ona riria kanitha wi thina-ini, Ngai aromuhe ugi ona kigeranio gioka tukiamukire na tugike tuhitukite. Ni gatano ga tariki 7 mweri wa 6 kanitha-ini witu wa Theophilus Church njatha-ini kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church njatha-ini iku Gomogo Marũrũi along Northern Bypass. We mũnyiti ũgeni. Anyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara
kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marerirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.